Ciumia igere thiru tabarĩra ya njera-inĩ citũ nĩ yamũrĩkire rũgano rwa Peterson Githinji muoho njera-inĩ ya Nyeri. Njikaraga mũno thĩinĩ wa kanitha ũrĩ haha tondũ niĩ hakwa ndĩ mwendi Ngai na mũno kũhoya tondũ uguo noguo njũĩ icio nĩ cirio ciakwa cia mũgendi. Ũyũ aheanire rũgano rwa kũmakania mũno akiuga ohetwo mĩaka ya tene na tene gũtũra njera na arĩkia mĩaka ĩyo ya tene na tene akerwo aikare njera mĩaka ĩngĩ 10. Life tita ũkiuga ũgĩtindĩkia life nginya ũgĩkue ningĩ ũriũke ũtindĩkie ĩngĩ 10 ningĩ igũrũ. Tita kũmaanisha ũguo mũtũrĩre waku wothe ũthirĩre njera wathira ningĩ ũriũkĩre ningĩ woerere rĩngĩ nĩgetha ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere mĩaka 10. Rĩrĩa niĩ ndaiguire jaji ya njĩra ndakũnyitana mahĩtia merĩ na niĩ ndio ndarĩ first offender ndio yote kana atĩ ndirũ ndagĩkĩte rĩ ngĩigua nĩ njoha kĩoho kĩa mĩaka 10 na maica igũrũ rĩ nĩ ndambire ngĩũria atĩrĩrĩ gũthiĩ gũikara mĩaka life njera njoke ndakua njoke njonjoerere mĩaka ĩngĩ 10 thĩinĩ wa njera rĩu ngĩra mũtumia ona kaba gũkua. No rĩrĩ kwĩna maũndũ mahanĩkaga ta ciama ona tũkĩandĩkaga mohoro. Peterson aracokire kũndarĩria nĩoima njera na njethane nake kuona ona niĩ nĩ ndonaga no hinya kĩhota gĩkĩ gũkinya mũthia. Rĩu Taine akĩinĩrwo nĩoima njera. Gwathiĩte atĩrĩrĩ akĩnyitwo acamanirie na mũirĩtu marĩ ndogo nake hau kabere na mũirĩtu ũcio nĩ ahandire cira wa kuga atĩ Peterson nĩ arĩ na itanya rĩa kũnyita twana twa tũirĩtu kĩa hinya. Tareke acokere hanini. Niĩ ndĩ raia ndĩ mwena wa nja ndatwarithagia nduthi itũra rĩa Isili ndarĩ chairman handũ hetwo 5 Street opposite Bangkok na twambĩtie o harĩa handũ hetwo Senti nginya o garage harĩa hetwo Madina Mall. Kuniko ndarutagĩra wĩra wakwa wa nduthi na makĩona ndarutaga nginya wĩra wa matatũ na wa ngari harĩa wĩra wonekera niho ndahĩtagĩra ngima family kahũna. Thabarĩ yakwa ya gũka njera yatuĩkire ya kũnyitana 2020 mweri-inĩ wena ko ndirahĩtia thutha wakwa kuma Nairobi hĩndĩ ya corona yatuĩkĩte ya kũinainia bũrũri nĩ ndatuĩkire wa kumagara na gũka thĩinĩ wa itũra rĩa gwitũ rĩa Karatina na Karatina ngĩtuĩka mũndũ wa tondũ ndagĩtũrĩte kuo mĩaka ya gatene nĩ ndakuaga na nduthi kuo na rĩrĩa twakuaga na nduthi kuo nĩ ndambirie na ndoka na yakwa ngĩambia wĩra kuo na ndĩ handũ hetwo cooperative Karatina nĩ ndonire mũhiki twarĩ ndũgũ 2009 to 2010 na ngĩmwĩta ngĩmũria ũtũraga kũ na kĩnjĩraga atũraga okuo niĩ mwene na niĩ ngĩmwona ndĩ okuo ndaugire njuke tondũ corona Nairobi nĩ tũreheire thĩna ndauga nguhĩrĩrie mũciĩ mũirĩtu ũcio nĩ atikinyira andũ akĩnjĩra hĩ wanĩ nduthi gwetha ngua ngĩmwĩra gĩikaria ngũkue ũrathiĩ akĩnjĩra ndathiĩ gwakwa Karĩndũndũ na ngĩmũtwara thutha gũkinya Karĩndũndũ ndĩingĩria ndamũingĩra hau bara-inĩ ndĩingĩrire gwake ngĩmũkua rita rĩa mbere rĩa kerĩ ona rĩa gatatũ rĩa kana nĩrĩo anjĩrire nĩ ahikĩte na akĩingatwo na ciana ciake igĩrĩ ngĩmwĩra ndũkamake tondũ athuri maigũ ciana no ũkũrera na ciana no igũkũra tondũ tu wambe ũwĩteo we mũhiki nake agĩkĩnjĩra nĩ ngwĩyũmĩrĩria ngĩkĩmwĩra we yũmĩrĩrie handũ hakinyire we mwene ngĩmũkua ikua rĩngĩ akĩnjĩra ingĩra ũgeithie ciana ũkĩonaga no ũrĩa watigĩte mũnini rĩrĩa ndutaga wĩra na kũu kwanyu nĩ anenehire ngĩtuĩka wa kũingĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩyo yao na ngĩona ciana na ngĩrugĩrwo na ngĩtuĩka wa kũrĩa na ngĩkena tondũ ndakĩnyitwo ũgeni thĩinĩ wa mũciĩ ũcio rĩrĩa ndatuĩkire wa kumagara ngĩcoka na taũni na ngĩcoka kũinũka gwitũ mwena wa China rĩrĩa ndacokire gũikara thikũ igĩrĩ ithatũ ningĩ ngĩmũkua o rĩngĩ ngĩingĩrire itarĩ rĩngĩ nĩ ndacoka acokire kũnjĩra ũrĩa arenda tũkorwo twĩ hamwe tũrere ciana niĩ ndamwĩrire hĩndĩ na family kũmwĩra ndĩ na family nĩrĩo nake we enyitire haha akĩnjĩra enyitire njohero akĩnjĩra utajua ujui tondũ niĩ ndĩreraga tũkũrera ciana hamwe nawe nĩrĩa ndamwĩrire ndihota ũguo arenda akĩnjĩra utajua ujui nĩ ndiatindanĩra nake na ngĩthiĩ ndathiĩ mũciĩ ũndũ ũcio no angire mũno tondũ kwarĩ Thursday Friday kĩroko ngĩũkĩra ngiuga nĩ ngũthiĩ kwĩ mũtumia mũirĩtu ũrĩa kamũri nĩ kĩarandicĩire maica thutha wa gũthiĩ gwake kĩroko ndiamũkorire buroti ĩrĩa ikaraga
ndakorire kana kanini gake ka miaka 7 gagwetwa Abigail ndenda thire ngikoria mamu eko gakinjira mamu ne mathire gutumo njuiri na sister yakwa tondu rucio Saturday kwi handu tugathii uhiki ngikera reke ndimuhure thimu ndimuri haria mari ndiramubatara gakinjira muhure ona ntwarie nake gukumuhurira thimu anje ndimwetere ndagika 2 andu aria mokire utha ndagika gitwe wokire arumeri umwe akinjira niwe Shifu ucio ngi nake akinjira na muthigari. Ino ni ngero ugwati muno kinyingiria nyumba ya mutumia ucio kia hinya na makihura mbica 3 ngimoria mbica ni ciake makinjira yehe ni de muthigari na kio nake ni Shifu hau niho madam manjirie ndimere uma uria kurathi makinjira ira rio rari na guku ni ratigire wanyita ciana 3 ciene kia hinya ngimera yehe ni ciana ciene jinyitete kono njike gikota giki ndingicoka haha na kono njike gikota giki haha uguo wando ko ndingire itura riri mundu gwitwo Shifu ucio neugire ndwaro borithi na ngituika wa kwandamana Shifu na muthigari ucio twithi nginya police station ya Karatina police station ndakinyire borithi ndakorire kwandikitwo iratathi-ini ndibarite ciana 3 thutha kwa nyitire ciana ici 3 ngimera ni undu tocio ni ndiui na ndirinde kondu tocio nirio andu acio macokire kuga njikio cero ndaikio cero nirio ndacokire gwitio 300 nine case ucio no andigithirie tondu gitumi kia muno njigirwo giko giki ni ukone ndaregire kuhikia mutumia uyu tondu ndamu promisete o 2010 29 to 2010 kamwe gaka kana tukutukarera na tukamake na gucoka gutiga gwitu nake no ani ahikire nake yakana gakeri riu kogu ni nani ria ndaturie ngiguria kinwa na ngihikania ndahikania no ari ndingehota gutirania nake ndina uyu gitumi kia jaji ajohe haria enyitirire augire rira ndari thiini wa muci wa mutumia ucio ri ndatumire mwana uria munini mwana uria munene nduka agire iria na mugate na matumbi handu horia munene athie atumire uria munini tugitugo na uria munene gwituka ni ndamonagia video cia kindu gigwitwo corona virus thiini wa thimu yakwa na nima thimu yakwa thiini wa muci ucio ni onago video cia corona na ikiono video cia corona ri nie mwene watu manwa nduka twatigwo na mwana mwiritu uyu waria uyu munene nderero ndanyitire ri report ile yandikithirio gwatwikire nyina agiuka thina achara hwaini kwatukania nyitirwo kia hinya ni nie na gwathio borithi gwituka nyitite ciana 3 guthie thibitari gutwara ndagwira mwana ucio ni ndenda kuona marwa ma ndagitari mwana ndagitari ugire na kanwa gake mwana ucio atwarirwo mwana wiritwo ne munyite kia hinya nowe amurora akorie mwana ucio ndari undu ekitwo ona kwanora uguo arauga ni akenete ni kuma njera no bengi aba ucokia ngatho makeria tondu ndeko muthenya wa njike interview ria mbere uguo kuthoka kuingira riera-ini uguo andu aringi macokio na guka kunyona ni andu ingi ara matoe kuria ndaturaga na andu ingi nao makimenya ni ndohirwo through Inoro tabarira ya njera-ini citu na ngikena muno ni undu wondu ucio ri undu ucio atukire wa guthi thiini wa media ugituka wa kuhunja kona ciothe cia nginya andu mari bururi wanje kwa ngiamoni ni aroragia mundu itohirwo ki andu aria nao menjera ingite kuwa toni hakwa ni ndiraumire Ngai ni arigire kiama ndirauma mirango yothe hena andu ingi muno ndiratigire kundu kugu ni ndu akindu ito development andu hatwa na andu makiria 1,500 akwa andu 800 ni development haya agi wakora andu makiria 400 ni kuigirirwo ithuru migunda na maundu mangi matiganire issue cia micii koni ngirigiwa igorige development thikari irore undu ucio keri tondu giko na andu ingi ni maguthirira ku ni hakwa kindu kia mbere nairu ni kuna iru makiria kwihoka Ngai na kumuhoya tondu ndirika heki unda kwira guku ni ndira ikara ndira mali ndainuka ni ndirona uria maisha na miaka 10 ngithira ndi thiini wa njera tondu Ngai ura tuhoyanite ni ahingura mirango na za wiki ikara thukuni ya ndetirwo igoti ngiro ni ndalekererio ni ndakenire muno tondu ona ngicoka kumenya ndarekio ndwetikagia tondu maundu mari hau ndietikitio na ni no nyume no ndehokire Ngai ngimwira Ngai cuthiririe no rika kaya kamodane kana ri tu undu tegikari ni giki gutindikana na cira uyu na kuohwo Peterson Githinji indo ciake araugire ni cirahurunjukire riu arambiriria weru muturire mutumia wake arakorirwo anjiriria wira wa kururia kahua ga kunywa niguo arugamie mucii wao nake atungatire thirikari riu ni hirite handa mundu raciarirwo weru uria mwana aciaragwo uguo agoka ona toikani akaheo gakuo riu ni ndirambia maisha weru na tondu ndirambia maisha weru ndina lore ndirambia
to ndikiri na ng'ombe ka ndikikire yothe okonta ngari ndathia yoka igakoma haha tena ngari ndakuana yoka igakoma haha ndoka na nduthi yoka igakoma haria umuthu ndikiri nakio njikarite uguo ni hakwa he kindu ndaugire na ngucokera ringi rĩngĩ wĩke wa mũcoka nĩguo ũrĩa mũndũ ni hakwa mũtumia kodi amwĩtire ndĩmũkuĩ na nduthi na kodi amwĩtire ndĩmũkuĩ he igana rĩu ndikira ndingiathire kũrĩa kũgĩtwo Kĩng'ong'o na ona ng'ombe ciakwa ingĩrĩ hona kwa ingĩciaranĩte mũno ngũkũ ciakwa no nĩ kwendi ingĩrendia ngũkũ nĩ kũingĩha makĩria no kĩndũ gĩkĩo gwĩta mũndũ ngamũkwe na gĩka ũrĩa ũthĩkire nikio gĩtũmĩte thaa ici ngodi thĩinĩ ũcio ũrakoretwo wa kũngora ndangĩenda ũndũ ũngĩ ũngĩmwerekeria njera ndĩrenda kuga arũme mũndũ wetwo mwana wa kahĩ mũndũrũme harĩa arĩ ecungane na kĩndũ gĩgwĩtwo development kana ona ndũgũ ya ciana nini ndũgũ ya itarĩ na njĩra ĩrĩa na ĩrakũroria tondũ nĩ ũkũrora njera tondũ maũndũ macio meho thaa ici nĩ atĩ wĩ mũndũrũme Kenya ndagũkorwo wĩ irigo gũkorwo wĩ Kenya tondũ wanyitwo na kaũndũ kanini wanyitwo na kaũndũ kau gothe ona jaji harĩa we mwana angĩkorwo nĩ gũthikĩrĩria nĩ ũkorwo cabĩte thĩinĩ wa njera kana thĩinĩ wa kũndũ gũgwĩtwo Kĩng'ong'o ona toko tingo njera yothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ karũmande mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ kũrĩ acio mahutanirie na cira wa kwenda ũtũre njera tene na tene mũtumia ũcio etagwo nyina Sara kana Eunice wa Irimũ niĩ hakwa ingĩmwĩra atĩ hakwa niĩ ndamũrekerire na ngĩmũhera tondũ niĩ hakwa ndaugire kĩndũ kĩa mbere ndoĩ ũrĩa areka tondũ mũndũ wa kuorota mũndũ wothe wĩhokete Ngai na mũndũ ũrũmagĩrĩra maũndũ ma Ngai na mũndũ wothe ũthiana njĩra Ngai arenda wa gũkuorota nĩ Ngai akorwo akĩorota ko niĩ hakwa ingĩmwĩra niĩ hakwa ndamũrekerire na ngĩmũhera neke kĩndũ gĩgwĩtwo atĩrĩ kwĩrira ere Ngai atĩ matondu nĩ ahĩtirie rĩ erire mehia macio tu na Ngai nĩ agũtuĩkaga kũmũhera no niĩ hakwa ndimũkuĩte ona tondũ Ngai we mwene niĩ nĩ atharĩte harĩa ndaikĩtio irima-inĩ rĩu iriku no njugire atĩ wandoho niĩ hakwa maũndũ makwa nĩ macokire thutha motona rĩrĩa ndakĩrekirio ndakorire ngũkũ nacio ng'ombe ndendirie rĩu ndirĩ kĩndũ njikarĩte ũguo nĩ ndĩrenda kwambia mũtũrĩre werũ na nĩ hakwa ningĩ hoya tu mahoya ũheo hinya na makĩona hakwa hena mũndũ wa mwega no ngene mũno ũngĩtuĩka wa kũnyita guoko nĩgetha nyambie mũtũrĩre werũ na Ngai nĩ agwĩka maũndũ manene tondũ tiga nĩ Ngai ndingĩrĩ ho tondũ ngĩraikuire njoke ngĩtindĩke mĩaka ĩngĩ hararĩ handũ harairuo mũno o kiugo kũingĩrĩrwo ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũrĩ thĩna na nĩ ũndũ ũrĩ ruo rũingĩ mũno nĩ gũcoka twacoka gũcokia ngatho tũrĩ andũ a Karĩndũndũ harĩa Peterson Gĩthĩnji agĩkoragwo na andũ a Conyward kũrĩa ndĩmarũgamĩrĩre ta MCA wao tondũ twamenya nĩ twahũrĩire Simon Kibe na agĩũka akĩrehe Peterson kĩbindi-inĩ kĩa njera-inĩ citũ na nĩkĩo aracokire kũrekererio tũrakĩhoya ona kaũndũ gaka gacitorĩ gaka gatuĩke ga kwĩruta na anake aitũ na airĩtu aitũ na thengio mũno njera-inĩ citũ na Simon Kibe gũtuka to gũtuka kũngĩtuka wega mũndũ angĩaga kũrara njera nĩ gwatuka wega mwena wa Gacuĩro Kĩrĩmũkũyũ Mathĩra kaunti ya Nyĩrĩ Peterson Gĩthĩnji nĩ arĩkia kũrekererio kuma njera na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ njĩtagwo Simon Kibe.